Nithi wa mieri 18 tigarite a Kenya makorwo makirika githurano-ini kinene na atongoria matiganite ni mambiririe kwarira gitama gia githurano giki. Kumbwo kwa ngwataniro cia kiuteti mbere ya ithurano guku bururi-ini ti undu mugeni, na thiini wa mehariria-ini githurano kia mwaka turorete mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka wa Ford Kenya Moses Wetangula undu mwena wa Baringo Gideon Moi ni mahianite mweneni wa kumba ngwataniro iria ikahuthika ta ngari ya kumakinyia gacumbiri-ini gwa utongoria thiini wa githurano giukite. Makiheana mweneni wa kurutithia wira ni maugire oni barathi ya gatatu, na Solomon Kuria uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti ni aratutariria u ni kuga atia. No gwiciria ni marageria kuonia andu ati thengia gwiciria uhoro wa Ruto na Raila andu no meciria uhoro wa andu angi tao. First and second horses kana barathi ya mbere na ya keri na ya gatatu. Ya mbere no makorwo makiaria uhoro wa Raila Amolo Odinga, barathi yo ingi no makorwo makiaria uhoro wa William Ruto. Riu nao makanyitana magakenda guthondeka barathi ya gatatu, no ndio kana criteria nio marahuthira to marakita the third horse. Atatu gatagati kana ya ni makoretwo makinyotera giturwa kia president na kuringana na Kuria thina hota gukeyumiria gwa kinya ni hindi ya matua mano ukendekithio kurirukia federa ya giturwa giki. Siasa ni maundu meri, ni besha na numbers, na ugiuka metha-ini no nginya uke na kimwe gia icio, either uke na mbia kana uke na ki na numbers. Na riu hindi yo yakinya ri andu ni magacira moranie we woka naki we woka naki we woka naki. Riu hindi ciothe woka na kindu githi ri ona yo ri ne ugitigia ki giathi. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ona gutwika ndari umukania wega kana ni agakorwo ndebe-ini, no mwe wa aria andu mareterera korwa kianirira aria gukorwa kinyitana nao kumatia kioneki giake gia gugatongoria bururi. Na umuthi aumwe na mucemanio wa mwanya na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana udumwe na munyoteri wa giturwa kia president Mukisa Kitui. Twina mwaka mugima wa siasa, koguo nao no mathime thondeke macoke mone bado matire na mundu ungi twika niwe ukurirukia federa ya organization iyo, no mathime thona mundu ta Raila na mathime mabage-ini mauge gitikira meguka nakio. Raila bado ni open tondu kwina andu angi ona matare maraumena nginya thaa ici kuwa kana mende giti kia deputy president kana mende giti kia president kana ite ingi nyingi. Kuria no aratutariria mogaruruku maria maratafanirio thirikari muthenya wa ira kuria mweyathiritie hakuhi a Musalia na Kalonzo maraheirwo wira no ndumiririe ngi ya kwarirwo na makiria gitama kia mwaka wa 2022. O muthenya itua riothe riekwo thiini wa siasa kana thiini wa thirikari gutikoragwo accidents, ni maundu makoragwo mari mabange wega. Koguo na appointments kana andu guthurwo ite kamweke kau gwiciria president akahuthira kumagucia na kumarehe kumero na inyu no mucangire kurehe andu aria meguthondeka kana mekundeithia kurehe maendeleo thiini wa bururi. To ngwataniro tu ikoretwo ikiombo kwa wingi ni amu atongoria matiganite no makoretwo makiyumiria kwandikithia ciama ciao cia kiuteti maya mothe marongoreirio uteti no utongoria wa mwaka wa 2022. Girifotera Kameme TV retora kwa neno gari wa Kamau.